kĩanjĩrĩria nĩ ũkoragwo na kĩrĩkĩro kana mũico waguo. Ndirarĩ hau gũtũũra na no nginya ihinda rĩa gũtigana rĩngĩrakinyire. Andũ nĩ matiganaga hihi nĩ ũndũ wa maũndũ mega na angĩ magatigana nĩ ũndũ rĩngĩ wa maũndũ moru. No 99% ya maũndũ marĩa matũmaga andũ maraihanĩrĩrie kana andũ matigane kana andũ mahĩtanie ĩkoragwo ĩ maũndũ moru obvious. Hau mũkeihũrĩria. Akenya rĩu nĩ matigĩtwo megereire thutha wa mũthaki kana comedian ũrĩ gatũ mũno gũkũ bũrũri-inĩ kũhithũria maũndũ ma thiri ma kũmakania gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Mũthekania ũĩkaine ta Dada Sarah kana wa Suguni rĩu nĩ arĩkĩtie kwaria cararũkũ na gũtheria mũhuhu ũrĩa ũratambio gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria gũkĩrĩkana atĩ nĩ mahĩtania na Commander nĩ ũndũ wa ndũgũ ya kĩwendo. Ndeto ĩyo Dada Sarah areganĩte nayo biũ na kũrĩkia kumbũra ndeto Akenya na makĩria mafans ake mataroĩ. Ũũ nĩguo Dada Sarah kana wa Suguni arĩtie live. Akĩruta rũrũ before rutete rĩ reke by the reke njarie ĩtuo mandarĩra nĩkinya the app ona gũtikĩra mũndũ ndĩrangĩtema kana ndĩreka atĩa nĩguo so Abokirie tu gũtemana ũratemana. nĩ gũtemana niĩ ndikũhenania No yarĩ na rwĩmbo no nĩ ndarĩ ona gacĩro njĩra Jelisa wacha niongee aya gwathire atĩrĩ but ndikwari maũndũ mothe marĩa ma thĩinĩ nĩ twahĩtanire na Commander so tumekosana ndikuwa itumira ciatũmire tũhĩtanie kana kĩ twahĩtania rĩ agĩtunga rwĩmbo rũrũ rwarata mĩgarũ so arutunga rĩ ninajua mtu anirecord but ni sawa atunga rwĩmbo rũu rĩ before arekereirie rĩ tukĩgĩa na sit down to discuss ũhoro ũrĩa watumire tũhĩtanie na tũkĩiguana twaiguana rĩ later nĩ gwanjĩrire na rwĩmbo ndĩrĩte nĩ ũndũ wao nĩ ũndũ waku ambia tareke thikĩria so yes Guy if you so expected because mutiragoca Jehova nĩ gũtemana na nyinyi niĩ ngocete Jehova nĩguo ndĩragweta Ngai mũno ndoka ngotota mũrimi andũ acha so later niĩ nĩguo ndonire rwĩmbo rwa postwo no like good ndĩwona so then from hapo ũhoro ũgĩthiĩ ũguo nginya hau tũkinyĩte thaa ici rĩu mũtirĩ mwaria rĩngĩ kuma arute rwĩmbo rĩ nĩ waiguire ũru yes of course ndaiguire ũru na mũtiiguanĩte rĩu mũkĩhĩtania biũ tũtihĩtanĩtie no nĩ twaragia but no mũtirĩ mwashuti nake rĩngĩ mwashuti nake rĩngĩ no ngũria ngũria video ĩno rĩ mũrekĩte without character agĩgũchuma nĩ arĩ nĩ arie mimi naona okay ni ndio the beef but naonanga rĩu hĩndĩ ndona comments atĩ Commander ndariguo rĩu okay so hapa mko mwiko nake ngũria atĩrĩrĩ honestly speaking na ngoro yaku rĩrĩ gurumisha shika rwĩmbo rũrũ rĩ ũrarutĩire Commander abotige aria mana ngoro yaku na Ngai nĩarakuna ũrarutĩire Commander I don't think ũrarutĩire Commander me for me I think no it's your life experience na andũ it's not necessary no akorwo hau gatagatä-inĩ no nĩ andũ taingĩ ũteithĩtie aingĩ nĩ ingĩ andũ maraiga morin tutam walai mwena-inĩ wake Commander onake ndatigĩtwo na thutha ndeto-inĩ ĩno kũrĩa nake aiturũrĩte live kũrĩ mafans ake thutha wake gwĩkora haceke mũno na kũingĩrĩrwo nĩ mafans na njĩra nene akĩrwo atarie gĩtũmi kĩnene kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie aume kwa Dada Sarah na gũthiĩ kwandĩkwo kana gũthakaga na Mbote Njogu marĩ hamwe na Wanjiru wa Waya na ũũ nĩguo Commander aumbũrĩte arĩ na ruo rũingĩ kuma ngoro-inĩ yake. Watu wengi sana najua wanangoja kusikia kwa nini nilitoka kwa show ya Dada Sarah. Ũndũ wothe ũkoragwo na kĩanjĩrĩria nĩ ũkoragwo na kĩrĩkĩro kana mũico waguo. Ndirarĩ hau gũtũũra na no nginya ihinda rĩa gũtigana rĩngĩrakinyire. Andũ nĩ matiganaga hihi nĩ ũndũ wa maũndũ mega na angĩ magatigana nĩ ũndũ rĩngĩ wa maũndũ moru. No 99% ya maũndũ marĩa matũmaga andũ maraihanĩrĩrie kana andũ matigane kana andũ mahĩtanie ĩkoragwo ĩ maũndũ moru obvious. Hau mũkeihũrĩria. Ndikwaria mũno ndigathũkie, too much of something is poison. No nĩ thengio mũno kũrĩ arĩa maranyendete hĩndĩ ĩyo ndĩrarĩ show-inĩ ĩyo.
thengio muno kuri aria marabuataga, thengio muno ni aria maranyonagia wendo. Matua mangi mundu ndatuaga ni kwenda, no situation igagu force. No uri ingiuga ni ati undu wothe wikikaga na gitumi kwa wega. Ndingihota kurikia video ino, ju I'm so emotional right now. Commander, muthi to ndenda twarie ta atumia ri. Ona nginya ndiragutaithia kuruga. Ndukige thimu thi tukiarie. Enda unjire atiriri. Botani aria kwira mweke kawama. Botani aria kwira mweke waganu. Ndakwira ukuheki. Ukwenda ki? Ngukuhe ngiri. Kai, iyo yothe. Ni aria kwira uhoro wa kawama. Haiya. Nawe ugicokiete. Ngitikira. Umaja. Ndũkariganĩrwo nĩ gũthiĩ na mbere na gũsubscribe, like, gũshare ũndũ ũmwe na gũcomment for the latest trending Kikuyu news gũkũ gwa Kikuyu Hot News TV. Stay tuned for more updates.